Ĩhi nĩ single mother na Gĩkũyũ etagwo atĩa? Na single mother nĩ maita maigana? Twĩ gũkũ gwa kambuni ya Modern Furniture Pacific tũkorwo tũgĩtarĩrio o maũndũ megiĩ mũkomathĩ na na gĩcokio. Ta imagine thĩinĩ wa Gĩkũyũ single mother nĩ arĩ na rĩtwa mũkomathĩ na gĩcokio. Wĩharĩrie tũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthoma kaũndũ na ngũririkanie twĩ kwa Modern Furniture Pacific. Gũkũ nĩkuo ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gĩtanda high quality, kĩndũ gĩgwĩtwo dining table, kĩndũ gĩgwĩtwo metha, the place to be is here. Na gũkũ tugaga hammering your wood in style. Kĩamba ũgeithie eroreri na nĩ makwendete mũno nĩ ũndũ nĩ ũrakorwo ũkĩmathomithia Ũgĩkũyũ o kahora o kahora. Nĩ ngatho Kikuyu Vibes na gacokia ngatho mũno nĩ kanya gaka. Tugaga nĩ mwene nya gũtũheaga kanya gaka, ti kũhĩga mũno kana kũmenya mũno, no karĩa kanini twĩ nako tũkageria kũnorana nĩgetha tũgĩthiĩ gũteithia rũrĩrĩ rwitũ na tũcokie rũrĩrĩ rwitũ mũkaro, na nĩgetha tũmenye harĩa twatereire ikinya, nĩgetha tũhone tondũ tũhonaga twahona. Nĩ wakĩigua tũhonaga twahona. Rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ nĩ twaririe na andũ magĩkenio nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twakiugire, ona wa tata nĩ atatagĩrio na magĩthoma kaũndũ. Mũthĩ rĩrĩa ũkorwo ũgĩtũthomithia rĩrĩ single mother rĩ na Gĩkũyũ rĩ hena mũkomathĩ na hena gĩcokio, ta tũtarĩrie. Nĩ ngatho na wa mbere njuge mwanĩki wa Mati ambaga kwĩyanĩka. Niĩ rĩakwa rĩtwa nĩ Gacagũ wa Kĩoria, na ndĩ mũmbui wa mbere ya Njoka, na ndĩ mũihu wa kwa mbui ya mbari ya Kĩromo, na gwitũ kwega nĩ kũrĩa Metumi Ndigi Magũrũ. Ngĩrĩ mũthuri wa irũngũ rĩa Kamatimũ wa rika rĩa Maina, na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Tukĩũria ũhoro wa single mother, single mother nĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ, no andũ matiũĩ ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ, tondũ nĩ tũkoraga tũkĩgweta marĩtwa maingĩ na Gĩthũngũ no tũtimagwetaga na Gĩkũyũ, kana ũgakora rĩngĩ rĩtwa rĩkĩgwetwo na Gĩthũngũ rĩ nĩ rĩragweteka wega mũno na no gwete nginya mbere ya andũ, no ningĩ wakinya nĩ kũgweta na Gĩkũyũ rĩ ũkaigua ta ũraigua ũru, no nĩ kwĩmena tũkĩmena rũthiomi rwitũ. Na mũgĩkũigaga Gĩkũyũ nĩ ũrathoni rĩu ngwĩciria nĩguo. Rĩu single mother single mothers Gĩkũyũ-inĩ nĩ maita merĩ, tondũ single mother wa mbere nĩ mũirĩtu ũciarĩire kwao, ũcio nĩwe twĩtaga single mother. Ũcio nĩwe twĩtaga nĩ ũmwe wa arĩa twĩtaga single mother. Ũngĩ nake nĩ ũrĩa ũhikĩte akauma, take tonje na ũyũ ũciarĩire kwao. Mũirĩtu ũciari wa mũciĩ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ atĩĩte mũno ũthingu mũno na nĩ atĩĩte magongona mũno, koguo ũhoro wa mũciĩ na ũciari wa mũciĩ warĩ ũgongoni wa mũtumia. Mũtumia nĩwe warĩ na ũgongoni wa mũciĩ, na akomaga ũrĩrĩ nake airĩtu ake rĩ makomaga kĩrĩrĩ. Mũirĩtu angĩhĩtirie aume nja ya ũthingu ũrĩa na agĩe ihu na agĩe mwana arĩ kwa nyina mũciĩ, ndacokaga gũkoma kĩrĩrĩ rĩngĩ, aragĩrwo thĩ agakomaga thĩ nĩguo ndakagwetie airĩtu arĩa angĩ mũcarĩ, arĩa me kĩrĩrĩ, na tondũ nĩ agĩthahia kĩrĩrĩ rĩ ndakamagwetie mũcarĩ wa kũgĩra ciana kũu. Aragĩrwo thĩ agakomaga thĩ, na kuma na hau akomaga thĩ, na mũndũ mamekagwo tondũ gũkoma thĩ nĩ ũndũ wĩ thoni mũno. Ta rĩu ona we arĩa angĩ magĩkoma ũrĩrĩ we ũkomaga thĩ, koguo mekaga maũndũ maya nĩguo kũgirĩrĩria, koguo ndangĩtĩkĩra atĩ agĩre mwana kũu, koguo no nginya enyitie, amenyere ngiri ya baba rĩ ndĩkeherio kahera, amenyere kwĩnyitia kumana na thuti cia mwĩrĩ. Rĩu aragĩrwo thĩ agagĩtwo mũkomathĩ. Koguo mũkomathĩ nĩ haha arĩrwo thĩ auma kĩrĩrĩ nĩgetha ndakagwatie arĩa angĩ mũcarĩ ũyũ wa gũciarĩra mũciĩ. Single mother nake wa kerĩ rĩ, tutanathiĩ single mother wa kerĩ rĩ, mũirĩtu aciarĩra kwao rĩ ihu rĩrĩ rĩtagwo kĩ? Ihu rĩrĩ rĩtagwo ihu rĩa riko. Na rĩtagwo ihu rĩa riko nĩkĩ? Mũirĩtu ngĩhana na rũgano rwa mũirĩtu wetagwo Wamũyũ kana Warigia warĩ wa Gĩkũyũ. Wamũyũ atũraga riko akagereria nyũngũ, wĩra wake no gwakĩrĩria nyũngũ haha, no rĩu rĩ nĩ akinyire hĩndĩ akĩgĩa ihu, na ihu rĩake haro nĩguo akĩmenyekire nĩ mwanake wetagwo Kamba wahũthĩrire kahĩnga kũmũhĩngĩca na akĩhira mũirĩtu ũyũ ihu. Rĩu rĩrĩa Gĩkũyũ oririe mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ agĩa ndarĩ, ihu rĩrĩ rĩ angĩkorwo arutĩte kũ, nake maitũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ndĩmũtigaga haha agĩakĩrĩria nyũngũ
na ngamũkorwo haha riko o agĩakĩrĩria nyũngũ aya gũkorwo nĩ thande ya mũrathũkĩire ĩkĩmũhira ihu tondũ wa rĩrĩ agĩtindaga haha ndakiumaga hihi no korwo nĩ thande ya mũrathũkĩire ĩgĩkĩmũhira ihu koguo ihu rĩrĩ no rĩũririo riko no rĩũririo riko na nĩkĩo gĩtagwo ihu rĩa riko. No akinyita single mom na Gĩkũyũ we ũhereirwo mwana kwanyu Kĩũgĩkũyũ-inĩ nĩ mũkoma thĩ na ihu rĩu rĩtagwo ihu rĩa riko na ngakũririkania tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ĩno ya ũndũire witũ mũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya twĩ kũndũ gwĩtagwo Modern Furniture Pacific kũririkania makoragwo mwena wa Nyĩrĩ na mwena wa Nairobi na namba ciao cia thimũ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gĩtĩĩri nĩ 0716 33 5555 07 ndambatirie namenyerete haha ndakinya haha nĩngwĩka atĩ no nĩ sawa ndona rĩu ndaiga haha haya tũcokere na ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrĩa yũkagĩra kũndũ gwĩtagwo Modern Furniture Pacific na tũkoragwo mwena wa Karatina na mwena wa Nairobi na namba ciao cia thimũ nĩ 0716 33 5555 ũngĩhũra namba ĩyo no ũkorwo ũkĩonda gĩtĩ metha dining table no ũkorwo ũgĩcenjia seti yaku yothe ya mũrorere waku wa nyũmba tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ watũhe cia mũkoma thĩ tũgĩtũhe single mother wa kerĩ etagwo atĩa? Single mother nake wa kerĩ etagwo Gĩcokio. Gĩcokio nake nĩ kuga rĩhana rĩtwa rĩrĩ rĩretwo gũcokio o torĩa ũrire mũkoma thĩ rĩtwo mũkoma thĩ tondũ akomaga thĩ nake Gũcokio rĩ nĩ ũrĩa ũhikĩte akauma rĩngĩ nĩ ahikĩte kwa mũthuri magĩkinya handũ makĩremano tondũ thikũ ici andũ marikana ũguo makona nĩ manogania kana rĩngĩ mũndũ akona niĩ ndĩiganĩtie no ndĩikarie acio nĩo metagwo Gĩcokio na mũndũ akiuga niĩ akauga rĩu sawa rĩu ndangĩhika rĩngĩ we nĩ aiganĩtie ena tũthendi nĩona rĩu nĩ akinya acio no metagwo Gĩcokio tondũ nĩ kũhika ahikĩte agĩcoka mũciĩ koguo angĩkaga kũhika rĩngĩ rĩ etagwo Gĩcokio no nakĩo Gĩcokio gĩkĩ nĩ kĩarĩ na mĩtaratara mĩingĩ tondũ no nginya ũngĩkorwo nĩ kwambĩtwo ũthoni kũrĩa ahikĩte ũthoni ũrĩa no nginya ũragwo wa kũrĩa ahikĩte nĩguo rĩu agĩokia kĩruta igongona rĩa Wamũyũ na marĩa mangĩ mothe mau nĩ tũrũka kwaria hĩndĩ ĩngĩ twĩgie ũhoro wa igongona rĩa mũirĩtu ũtarĩ mũhiku koguo ũyũ wa kũhika nĩ kũhika ahikĩte agĩcoka mũciĩ ũcio nĩwe wĩtagwo Gĩcokio. Yes. No njĩre kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ wahika acoka ahikũka rĩ athiĩ mũciĩ rĩ nĩkĩ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ atabatiĩ gwĩka? Okay, rĩrĩa ũngĩkorwo nĩ kũhika ahikĩte acoka mũciĩ kũrĩ maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo tondũ ũngĩkorwo harĩ ũthoni wambĩtwo nĩguo Gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ cira mũnene nĩ ũthoni ũgĩkua tondũ ũthoni ũrĩa wambĩtwo no nginya ũragwo tondũ ũngĩaga kũragwo tondũ harĩ mahĩtia maingĩ andũ mareka ũgakora mũndũ nĩ arahikĩte na nĩ uma kwĩ mũthuri ũcio arahikĩte athiĩ ahika kũngĩ na rĩngĩ ũthoni ũrĩa wa mbere rĩ nĩ wambĩtwo na rĩngĩ ona ithe rĩ agakĩrũma kĩndũ kana agakĩria kĩndũ agatwarĩrwo kĩndũ no rĩrĩa auma gũkũ rĩ rĩngĩ nĩ agĩcoka mũciĩ o rĩu akĩrakĩrĩte ũguo mũciĩ rĩngĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtano rĩ ningĩ nĩ ona mũndũ ũngĩ wa kũmũhikia rĩu ningĩ nake nĩ ahika rĩngĩ ũthoni ũrĩa wa mbere ũtoragwo mũthuri ũyũ wa mũhikia wa kerĩ ona angĩkorwo arĩ millionaire ona angĩkorwo arĩ na ũtongo hana atĩa ithe wa mũirĩtu ndarĩ kĩndũ angĩrĩa kĩegemainie na ũgũrani wa mũirĩtu ũyũ ũthoni ũrĩa wa mbere ũtoragĩtwo tondũ ndũngĩrĩa maita merĩ kaĩ na mũnyaka atĩa we atĩ nĩ ũkũrĩra kwĩ mũirĩtu wa thuria rĩ atĩ nĩ ũkũrĩra mũthuri ũrĩa na ũrĩrĩa ũyũ ũngĩ aca tondũ gĩtĩo rĩ Gĩkũyũ kĩarĩ kĩa mĩtaratara no ũthoni no kana rũhoro wa rũracio rĩ ti kwendia mũirĩtu atĩ nĩguo nĩ ũkwendia mũirĩtu ũyũ na wenderia mũirĩtu ũyũ tondũ mwana ndendagio na rũracio nĩ thogora wa irathimo na nĩ rũrĩ mĩtaratara koguo no nginya atĩrĩrĩ ũthoni ũrĩa wa mbere wa mbe ũragwo atanoka kwamba ũthoni ũyũ ũngĩ no rĩu rĩ nĩ gũkinyaga handũ ĩ ndanahika nĩ uga gũikara mũciĩ na ndakahika rĩngĩ ũyũ nake rĩ ũthoni ũrĩa kũragwo no ũrĩa ũragwo no nake rĩ nĩ rĩruta igongona rĩtagwo igongona rĩa Wamũyũ na nĩ ũrĩtagwo igongona rĩa kũhoya kĩrathimo na ndiramenya kana nĩrĩo andũ marahĩtithania na parental blessings kana mararĩta atĩa na nĩrĩo airĩtu angĩ metaga maugaga atĩ mathi kwĩgũra atĩ nĩ agũthi kwĩgũra gũtirĩ kĩndũ ta kwĩgũra Gĩkũyũ-inĩ na ndũngĩĩgũra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu marutaga igongona rĩa Wamũyũ rĩrĩa rĩtagwo rĩa kũhoya kĩrathimo nĩguo arathimĩrwo mũciĩ na arathimĩrwo ciana na arathimĩrwo rũciaro rwake na nĩguo akorwo rĩu atĩ kũu arĩ ona rĩu nĩ mwĩtĩkĩrĩku
nĩ atuo nginya kĩhĩĩ kĩa mũciĩ nĩ aheo wako, atĩ nĩ aturanĩrwo hamwe na ihĩĩ cia ithe. Na nĩkĩo Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mwanake ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ arengarengagĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda hanenanene kũrĩ arĩa angĩ, nĩ ũndũ wa hihi mũirĩtu wao ũngĩkauma na njĩra rĩ, mũirĩtu wao ũngĩgacoka rĩ akona wako. na kigo muthenya umuthi katase ya Modern Furniture Pacific ni twathoma kaundu kegi unduire witu wa Gikuyu na makiria twathoma makiria megi single moms na gicokio na mukomathi tamaririkanie twiko muthenya umuthi twĩ gũkũ Modern Furniture Pacific na gũkũ tuga nĩ kũrĩa tũgũturagira itĩ indo cia mbaũ, itĩ iria thaka, metha, dining tables, itanda cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩ indo iturĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno na ũmenyeri na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ũndũ ũrĩa mwega mũno makĩria nĩ atĩ indo ici ciothe nĩ cia bei ya mũhuko waku. Koguo ũngĩũka gũkũ kwa Modern Furniture Pacific, twĩ gũkũ mwena wa Ruiru bypass, gũkũ Agri Park West, ucere gũkũ kwa Modern Furniture Pacific, ukĩwĩonere itĩ, wĩonere na kuona ndũrĩhagio, ndũngĩũrio kuona, ũkawĩonere, ũkohutie, ũkawikarĩre gĩtĩ wigue, waigua ũkwenda gĩkĩ nĩkĩo kuoya, waigua ũkwenda gĩkĩ nĩkĩo kuoya. Ningĩ no uge atĩrĩrĩ, aca niĩ ndikwenda gĩkĩ, niĩ rĩ ngwenda gĩakwa kĩhana ũũ, no ũgũturirwo gũkũ kwa Modern Furniture Pacific. Koguo kũrĩ indo ciothe cia mbaũ, kĩrĩa gĩothe wĩiguaga kĩa mbaũ, itĩ iria thaka, recliners, semi recliners, fixed backs, divans, mĩthemba yothe ya itĩ, itanda ciothe nĩ gũkũ kwa Modern Furniture Pacific. Thank you muno na hingo ciothe tugaga nĩ thayũ no wathoma kaundu kegie Ũgĩkũyũ witũ na wakĩigua gũkũ kwa Modern Furniture Pacific. Ũngĩhũra namba cio cia thimũ 0716 335555 0716 335555 ũkorwo ũgĩtia gĩtĩ kĩrĩa we ũrenda na wakĩigua hammering wood your style. Kinya muthenya ũngĩ tugathoma ciĩgiĩ ũndũire witũ wa Gĩkũyũ ũrĩa kwangĩtwo Karenjo wa Mbũgũ mwene Nyaga atuĩka gũkũrathima.